Kanitha-inĩ wa Maria Immaculata mwena wa Kiruguya nĩkuo ceceni nene ya gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central. Ngari cia matatũ cietereire gũtwara indo cia gũikia kura thĩinĩ wa ceceni 140 iria irĩ gĩcigo gĩkĩ. Na thĩinĩ wa horo ĩno mathandũkũ na indo ingĩ cia gũikia kura ikĩharĩrĩrio. Maabitha a gĩthurano gũkũ magĩtanya atĩ rũciũ rũrũ rũrakia mĩhang'o ya gũikia kura nĩ ikambĩrĩria hatarĩ ihĩngĩca. Kama hapa kwangu mimi naona by saa 12 ya jioni hakuna kitu moja itakuwa imefika kwa polling station. Na uchaguzi unaanza kama kawaida saa 12 kamili ya asubuhi. So tunatarajia kwamba ikifika saa 12 asubuhi tunataka Wakenya wajitokeze kwa sababu kila kitu itakuwa iko tayari kuanza. Na waikari a kaunti ĩno mena mũhĩa wa mũthenya ũkinye wa gũikia kura. Ndi barĩire biũ nĩ kumĩra gũthurana mũthenya rũciũ. Rũciũ no nginya ndĩngĩmeria gũikia kura nĩ gũthura mũtongoria wa bũrũri. Kaunti ĩno ya Kirinyaga ĩna aikia kura matanyihĩire 340,000 gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩateanĩirio nĩ gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ igana gĩakorirwo gĩkĩyumĩria. Meharĩrĩria ma mũthia thĩinĩ wa ceceni itiganĩte kaunti ya Kirinyaga nĩ hĩndĩ manyitĩte thing'a nĩgetha gũtigĩrĩra Mũkenya nĩagĩa na mweke wa gũkanaikia kura yake ciaringa thaa thinacara rũciũ rũrũ rũrakia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Monica Kagoni.